Hambĩrĩria marĩtwa maku no twĩre status ya employment ĩrahana atĩa? Njĩtagwo John Kĩnuthia, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na akorwo nĩ nyumĩte hanini hau ha mbeũ njĩthĩ, na njuge niĩ nĩ ngereire hau ha youth mĩaka-inĩ ĩyo, na nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa unemployment, na njuge ndiagaga tondũ ndĩ mũrutĩri wĩra na mũingĩ na andũ ethĩ, na ndiagaga o mũthenya kwagaga CV kamwe kana gathimũ kana tũthimũ twĩrĩ ngĩũrio nĩ andũ aya ethĩ ũhoro wa mawĩra. Sometimes rĩngĩ ngakĩmena mawĩra makĩrĩ o kuo, no makakĩnjĩra nĩ marageria, angĩ nĩ maraikia marũa ta macio arĩa magĩthomete makarĩkia nginya university, no matirona mawĩra macio. Aingĩ ao mena nĩ vibrant, mena courses menacio, mena ujuzi menaguo, no mahote gwĩka maũndũ, no ũgakora na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ hatirĩ wĩra marakorwo menaguo. Angĩ nĩ marenda kwĩ-employ, ta rĩngĩ tũrona magĩthiĩ maũndũ ma online, no in the ndagĩka na nuthu ũgakora rĩngĩ mũndũ andĩka tu kaũndũ kanini ũguo, wakĩona bũrũri witũ hihi nĩ kũragĩthiĩ maũndũ mataragĩthiĩ wega, mũndũ agakĩrwo rĩngĩ nĩ akĩaria mũno, no ũkona rĩngĩ nĩ manyitwo ayuthi acio. So youth aitũ nĩ makoretwo kwĩna thĩna wĩgiĩ ũhoro wa mawĩra, na aingĩ ao ona ndagĩka ĩno nĩ kũrora mararora meciria, gũteng'era kwa meciria kana mental health, nĩ tondũ wa kwaga mawĩra. Mũndũ nĩ athomire expectation kuma tene ĩrĩa ĩkoretwo ĩho, tũĩ atĩ mũndũ athoma nĩ wĩra onaga, no ayuthi aya aitũ ona mathoma mathiĩ graduate matiracoka gũkorwo hena kaũndũ marakorwo menako ga kuona mawĩra. Marĩtwa njĩtagwo Naivasha Mũthoni wa Hure, ndĩraria ta graduate ũtarĩ wĩra, ĩkoretwo mĩaka 2 ndĩ nja na no wĩra tũracaria. Tũkoretwo kwa promise nĩ thirikari tũkũheo mawĩra twarĩkia thukuru, no nginya mũthenya wa ũyũ no gũtamak tũratamak tũgĩcaria mawĩra. Twenda tũrĩ thirikari wĩra icio twĩrĩirwo wa deliver as they had promised. Marĩtwa njĩtagwo James Kĩbwagara, na ndĩ mwana biacara haha, na ndĩ mũciari na ciana ng'ima, no rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ ciana, tondũ rĩu wa mbere mwana nĩ arĩkia thukuru agacoka akerwo atĩ ndarĩ na experience, mendaga mwana arute experience. Ningĩ rĩ kaĩ mwana athomithagio kĩ atĩa na already nĩ arĩkia thukuru? Marĩtwa maku no twĩre atĩrĩrĩ nĩ mwerĩirwo mawĩra nĩ thirikari ĩgĩcagũrwo. We wĩta mũndũ mwĩthĩ mawĩra maya nĩ mamuonete na nĩ challenge ĩrĩkũ mũkoretwo mũgĩcemania nayo mũgĩthiĩ gwetha mawĩra macio? Ha marĩtwa njĩtagwo Moses Ng'ang'a, na niĩ ndĩ mũigi wa Naivasha, na kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ twerĩirwo mawĩra nĩ government ĩno ĩtire ya Hustler, na nĩkĩo twamĩcagũrire tũkiumĩra tũrĩ aingĩ mũno nĩgetha tũmĩcagũre, nĩgetha rĩrĩ yaingĩra tũkona mawĩra. Lakini kĩrĩa tũragerera thaa ici, a lot of youth matirĩ na mawĩra, na nĩkĩo ũrakora a lot of youth nĩ maraingĩrĩra kĩndũ kĩretwo drug abuse nĩ tondũ wa kwaga mawĩra, mageka maũndũ marĩa mangĩ moru nĩ tondũ wa kwaga mawĩra. A lot of youth wako learned, nĩ mathomete, mena madigrii, no rĩu rĩ obici-inĩ cia thirikari rĩ, sometimes you have to know somebody, it's who you know, kana nĩ kĩrĩa ũraruta nĩkĩo kĩragũteithia wĩingĩre hau, no rĩu rĩ ti kila mũndũ wĩ privileged that way. Ũguo ũrakora andũ aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka, a lot of youth wako unemployed, na it's a big challenge.